Mĩaka-inĩ ya 80s, kahũa koĩkaine ta thahabu njirũ, black gold. Nao arĩmi a kahũa mĩaka ĩyo matiahutĩkaga nĩ ciringi. No ũmũthĩ ũyũ kahũa nĩ kagĩire kĩene. Nao arĩmi matũraga na kĩgirĩko. Amwe makĩrekereria kahũa, kũngĩ gakĩmunywo, nacio ithĩi ithiaga rĩera na mathirĩ matoĩkaine kĩhumo kĩamo. Management nĩo mathukirie ũhoro wa kahũa nĩ ũndũ wa gũkombaga mbeca na makomba ikarigana kũrĩa ciathiĩ. Na wa mbere niĩ ndĩ na rũni njoete ngakĩrigwo atĩ rũni rũrũ rwathiĩ kũrĩhwo nĩ rũrĩkũ. Ndũngĩikara ũrĩhagĩra mũndũ thirĩ na nĩ arĩire. Rĩu no ũrũgamie na indo ciaku. Broker yoka gũtigĩra ciringi 40 na kana 5 rĩ nĩ kũgũrĩra mwana waku mũtu. Kahũa nĩ gatemange mũno na andũ matitigĩte. Mũrĩmi na famĩlĩ yake matũraga kahũa-inĩ, metungumanagia kũu. Nyitanĩra na mwandĩki witũ Batarũ wa Mwangi mũthenya wa Kiumia agĩkũrehera riboti harĩa ũrĩmi ũyũ ũrũgamĩire na menyamarĩko ĩrĩa arĩmi a kahũa makoretwo magĩtũnga.